Rose the Praiser, how are you? I'm very fine. Ora matuko. Mwega biu. Gwirega gatene. Tutikia kiambire kuranwo. Twiguko mothe. Twambe tunyite erori ritu ogeni. Niguo. Yes, karibuni our viewers at Sky Cable TV. Kabisa. Yes, guko nego Sky Cable TV studio. Twina mundu gwitwo Rose the Praiser. Niguo. Noyo wetagwo muhahe wa Rose na Kim. Niguo. Yes, Rose. Yeah. Na tumere matikariganirwo kuingira mitambo-ini itu ya YouTube. Niguo. Ma subscribe. Na ma share. Na ma share. Na ma comment. Na ma comment. Tondu guku nikuo kwina maundu mega muhahe-ini. Ni uhoro we wakiriguo mwega. Na matikariganirwo kuingira Facebook. Ona kuo follow no tukuonwo tuonagwo kundu guothe andu mahana kuoneka guondo hana kuoneka biu kari ki urandoro gatheka ma ngai tondu muthenya uria ndakwagire kwari Monday ndiraigua ndwikare karwimbo karia ugaga andu matigatengeranie nawe ndiraigua ni matengeranagia nawe siwejini magethara no mutindu wona tigoguo nikio wagirite oro no thi uri ukengete ni uramenya njagiritio niki nimo tondiraiguate Nairobi yothe ri mageragira hau tambo utire uri gwathire tondu mwiroreri ndaramenya wega no guthikiriria no kuigua raigua mutindu riu mundu gwitwo Kim ri augire nie nyume nja ngakigura kindu gigwitwo kamugate ka rucini bread ndurakimenya ni gukiurite ugire kanuthu riu mai ni nginya gwa kugerera ni thina na by the way turi on Nairobi aneni ndethire state nditu akanitwatiganiirio ni atongoria no ni gukuringana uikaraga ku tondu nie no ndie ngiguo na ine ndenda kumenya muno no mutongoria wako riu ngithie gukira ri nigetha thie mwena uria ungiri hena kesiwe jigikunike koguo kihiga onakio no gitironeka kihiga giki gikunikaga ni kiarie piu riu ndiagithire gugikinya giakinya ri ndiu kana ni uritu uria ngiri naguo kuharurania imwana ngithie na kou riu gigiuka nigetha kingunike ri ithe ndona guku hana ndona guku hana ironda ndakinyitirio uguo power koguo super power ndirakwira ko ni mundu ta Alois wari ku irima-ini riu ndangioneka ngiamuoire kuria Njiro atetwo riu ndanyitire kihiga atia ndi thiinie kuguru ni kukinyukire koguo ndingihota kuma kwina ruo kihiga ndikinyitiriirio guo na ngiri eguo ko ndingimirekia wakuaga ngiri eguoko no tuindo turia tungi twari mwena uyu ri tumigate paper bag na kiri ni tuthereririo ni mai nginya tari no ti mai matari mari na tuindo tungi twa ngirini no ni Rose nikio wagirite uguo no ithe ndiagikwira kuria nonaga mathukuma maria makoragwo mahana githukuma kana kenyeni githakarite muno kwanja makuria kamite prison githukuma thiaga ugakora kiigana o nginya mo mageragiro hau igua ni afuko mathiaga hau makero maikare hau meke ati aya mariaga ko njirate mau mothe ndamakuire na nguo wathire namo no na kihiga ni ndakinyitirira o ndakinyitirira ri ni kirito bado no kirangita hinya riu he athuri makaga ngai akireka manyone magitengeranie na Rose no ngiri ndirarekia ngiri ndungirekia riu wonire hakwinyitirira ni oi mundu gwitwo Kim kaba kuo kinyage matu-ini na kindu na ni mwathani ngai ugaga ati ibuku ritheru ria mwathani riugaga rekia kiria unyitite nigetha uteithio nigetha ngurathime no tibia ambia kari ni kindu giothe unyitite riu we ungiakuire ngiri na nona riu ngiri iyo niyo
wangionire mundu ni njamba na riu ri athuri aya ni makoi matinjũĩ ona matirĩ manyona rĩu ndĩ na ngumo kaĩria kau ndiaure wĩinda nĩ gwĩtiri ciraura rĩu ciokire thutha wa ndagĩka ta ithano rĩ aihũrĩte ta mkutano ona no Ngai wagiririe matianjoire video ingĩcambĩte Kenya nĩwe ũngĩratrend rĩu iranjĩra atĩ ndiaure wĩinda no rĩu nĩ ndakiumĩrire na nĩkĩo ũrakĩona ndĩya mũthenya wa ũmũthĩ kagũrũ ndaigua nĩ waginyũkire no nĩ karagethio no kaingĩrio ĩyo ndaregire gwĩka atĩ no ndĩrarĩhire na by the way Kim kwanyu gũkoragwo arĩ kũ gwitũ nĩ Nyĩrĩ aya gwitũ nĩ Nyĩrĩ kũrĩa gwitũ ti Kenya gũkoragwo kũrĩ Nyĩrĩ Ngai ona kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩkuo njiguaga andũ mekagwo atĩ haya Rosi ndũikaraga na hahũ aca niĩ rĩu by the way rĩ na nĩtũkwarĩria ndereti ĩyo rĩ ndirĩ ndaigua mũndũ wanyu wa gwitũ ũhũrĩtwo ona mũno ti kũhũrwo ndagwĩkwo atĩ ndakĩonaga mbica-inĩ ona gũtemwo ndũrĩ watemwo niĩ ndĩ muonu mbica-inĩ na maitho mbica ĩrĩkũ mũndũ ekĩrĩtwo kuburi haha hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga harĩ mũndũ wahĩtũkwo na kĩrĩa hanake na macini no menye ĩyo macini nĩyo mũndũ gwathire atĩa tiga nĩ hanini nĩngĩanyitĩrĩra no gwathire atĩa Rosi reke njuge atĩrĩrĩ icio ciĩtagwo stereotype stereotype nĩ tugaga nĩ andũ metĩkĩtie atĩ ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ma no kaingĩ ũkoragwo ũrĩ maheni ũgakora andũ a handũ fulani nĩ mara-associate na kĩũndũ ta kĩu rĩu ta rĩu njiguaga arũme a Nyĩrĩ nĩ mahũragwo arũme a Nyĩrĩ nĩ matinagio wanyitana na mũirĩtu wa Nyĩrĩ we nĩ warĩa thĩna nĩ ũgũtinio waikara ũũ no initially no ka incident kamwe kahanĩkire na maũndũ maya magũtuĩkaga atĩ arũme nĩ mahũragwo rĩ harĩ mũndũ wetagwo Njoka harĩ kanda yarĩho yarĩ ciamania ya gĩkundi gĩtagwo Maendeleo ya wanaume na Njoka no wa Nyĩrĩ Njoka nĩ wa Nyĩrĩ Njoka nĩ wa Nyĩrĩ ũcio warĩ ciaman mũthuri ũrĩa watetagĩra athuri atĩ nĩ marahũrwo no rĩu mũndũ ũcio nĩwe wakĩrehire ndeto icio mbica-inĩ tondũ no ngumo agĩethaga rĩu nĩ ũmũiguaga ndimũiguaga nathire gũkandĩa ngwĩciria arĩ o muoyo kĩrĩa ekire nĩ kuona onire onake na wana tondũ arũme kaingĩ rĩ arũme kaingĩ matiendaga gũtinda magĩteterwo marateterwo tondũ mũndũrũme ũrĩa ombĩtwo atuĩke arĩ mũndũ strong mũndũ njamba ingĩhe kamũthako gathakagwo ngaigua mũndũ mũrũme nĩ kũrarama mũndũ mũrũme nĩ mgambo mũndũ mũrũme na rĩu rĩ ngĩkũria atĩrĩrĩ ũyũ ũkũhũrwo rĩ arĩ na mũgambo tondũ ũrĩa ngĩũĩ nĩ atĩ mũndũrũme nomo rĩ ndangĩhũrĩka na rĩu ngwendaga kamũira tũkĩte hau narrative ĩyo ya kugaga atĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ mahũragwo niĩ nyumĩte Nyĩrĩ nĩ njũĩ athuri a kũu my uncle my fathers my grandfather andũ acio othe maumĩte Nyĩrĩ na rĩu Nyĩrĩ rĩ ndirĩ ndaigua mahũrĩtwo arũme a Nyĩrĩ marĩ ũrũme ta kĩ aya nĩ makorũme kewe kwanyu arĩ kũ ona we kwanyu nĩ kũ Rosi anga nĩ kuo ati anga nĩ kuo gwitũ nĩ kuo no waiguire baba wanyu arĩ ahũrwo nĩ ndarĩ agũthĩka indathimũraga andũ othe makaingĩra akororaga ũguo tũgetĩka andũ othe makaingĩra makahana kĩ koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ ũyũ ũhũragwo nĩ ehũrĩte ona no mũndũ ũmwe wahũrĩtwo na arũme rĩ to Nyĩrĩ wiki arũme nĩ mahũragwo arũme ta harĩ handũ no nĩ wĩtwo atumia Nyĩrĩ mamahũraga reke njuge atĩrĩrĩ harĩ neighbor Nyĩrĩ no ndikwenda kuga nĩ mwena ũrĩkũ tondũ Nyĩrĩ kĩrigicĩirio
nĩ kaunti nyingĩ ta Kirinyaga ũguo for example ndikwenda kũgweta no kũrĩ kũndũ ndikwenda gũstereotype niĩ no kũrĩ kũndũ andũ arũme mahũragwo wega piũ na arũme harĩ research ĩrekirwo ĩronania thĩ ng'ima arũme nĩ mahũragwo harĩ arũme 15 rĩ atatũ mahũragwo proper no tondũ matingĩaria rĩ na rĩu ũyũ wahũrwo nĩ ũcoka arehe kĩndũ nyũmba niĩ angĩngũtha ndingĩmũhe irio ndĩmũhe irio ahũrage mahũragwo proper ona thĩ ng'ima ona gũkũ Kenya kũrĩ kũndũ mahũragwo no rĩu ĩno ya Nyĩrĩ ĩtuĩkaga nĩ arũme a Nyĩrĩ mahũragwo rĩ tauga nĩ mũndũ ũcio wethagĩra mairĩtu wetagwo Nderitu Njoka arĩ chairman wa maendeleo ya wanaume na umĩte o Nyĩrĩ kwao nĩ Nyĩrĩ na nĩ tũĩ arĩ mũndũ wa vituko tondũ rĩu rĩ ethaga PR mũndũ ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo nguo nĩkĩ atĩ tondũ nĩ gakoragwo karĩ kinui arabu tũmaĩ harĩ handũ harĩ tũmaĩ kinuli tugaga ko karĩ nui na rĩu rĩ kamũcongo kau nĩ gathugumaga ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona ti story tũraheana citarĩ rĩu mũndũ ũcio nĩ agĩthitangĩte thirikari agakiuga nĩ iragania ihĩ nĩ iratũma kana gakahĩ kone kamũndũ kawana niĩ no nyende akoragwo ngũndoo no ndĩmwethe mũndũ ũcio tu ndĩmuone njoka icio njoka ĩyo rĩu ĩyo nĩyo yatũmire story ĩno ya Nyĩrĩ na ĩgĩtuĩka stereotype atĩ arũme a Nyĩrĩ ngumo ĩkiumaga na mũciĩ ũnĩũĩ nĩ hakuhĩ twagĩa athuri nĩngũka gũkũganĩra rũgano nĩ ũrĩa twagĩcambĩtio tera twambe wĩkĩre mwĩroreri kidogo ũhoro wa atumia acio tondũ we ũkĩrereirwo kuona na nĩ ũkĩmerorangĩire niĩ rũciũ ũrĩa njũĩ rĩ Nyĩrĩ ona kuona waigua andũ nĩ marahũrwo rĩ nĩ marĩ ũrũme waguo nĩ kũrĩ ũrũme wathondekirwo wombĩirwo Nyĩrĩ tondũ mũrũme wa Nyĩrĩ rĩ nĩ arĩ ũrũme mũno mũndũ ũrũme wa Nyĩrĩ no ngĩthikĩrĩria mũno harĩ stereotype ĩkiugaga no yo nyonaga tarĩ mahanini mũndũ ũrũme wa Nyĩrĩ ndoĩ kĩndũ ndoĩ gũkorwo arĩ na wendo ndoĩ kũheana na wendo nĩ ũrĩa arĩ ũrũme atĩ rĩu kiugo ta I love you mũndũ ũrũme wa Nyĩrĩ kuga nĩ aiguaga gĩkĩ ta kĩramũikarĩra nĩ araigua na thĩinĩ ũguo nĩguo kũrathiĩ no kũgweta kiugo kĩu nĩ ta harĩa mũndũ akũnengagĩrĩria kĩndũ akĩinainaga nĩ arenda gũkĩhe nĩ ũrũme koguo kiugo kĩu arũme a Nyĩrĩ nĩ monekaga hanini ũrũme wombĩirwo kũu isitoshe rĩu kairĩtu ka Nyĩrĩ nako rĩ nĩ kairĩtu empowered nako nĩ karĩ ũrũme mũingĩ mũno rĩu ndĩraria ũhoro wa Nyĩrĩ tondũ nĩkuo nyumĩte na andũ arĩa maumĩte Nyĩrĩ nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga nĩma mũirĩtu wa Nyĩrĩ ti airĩtu arĩa moyagwo na njeki ĩmwe tondũ waikara ũru rĩ rĩu tocio ugaga harĩ kanda ya temangĩtwo o kũu Nyĩrĩ no njoka ũyũ wamĩrehire rĩu tiga ũcio wa gũtemwo ũrĩa augaga kuna kuchapwo na kuna kujifichio akĩhithĩrwo we arauga nĩ kũhithũkĩrwo ahithũkĩirwo harĩa auga nĩ ahithũkĩirwo arĩ toro no akĩrĩ mũrebi nĩ ahithũkĩirwo nĩ thũ ya gwake nĩ thũ ya ĩrĩa akomboragĩra nyũmba kana ĩrĩa maikaraga nayo nĩ thũ ya gwake na nĩma harĩ andũ arĩ nginya mũndũ ũyũ nĩ thũ ya gwakwa arũme a Nyĩrĩ matiugaga ũyũ nĩ mũtumia wakwa maugaga ĩno nĩyo mama ya gwakwa angĩkorwo nĩ wa Nyĩrĩ tokorwo nĩ njamba ya gwake koguo nĩ marĩkinya handũ mauge ũguo nĩ ndĩrahithũkĩirwo no anyway to cut the long story short ndeto ici rũci rĩ arũme rĩ a Nyĩrĩ niĩ ndirĩ ndaigua hũrĩtwo na ndirĩ ndaigua gwitũ tondũ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ ũrĩa arũme marĩ ũrũme koguo aya mahũragwo rĩ sorry to say
kaingĩ matikoragwo maumĩte Nyĩrĩ. Nĩ agatũra kangi. Kituge nĩ agatũra mokaga Nyĩrĩ. Nĩ agũka Nyĩrĩ tondũ. Nĩ agatũra njirani. Ũcio wa Nyĩrĩ. Ũcio Nyĩrĩ niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũrahũrwo kũrĩa nyumĩte rĩ na matũra marĩa marigicĩirie rĩ. Nĩ njũĩ arũme matihũragwo no akairĩtu onao nĩ marĩ ũrũme biũ tondũ tugire kairĩtu ka Nyĩrĩ rĩ. Airĩtu a Nyĩrĩ nĩ empowered. Kahũri matwaranagwo nĩkĩo marĩ ũrũme. Nĩ ta mũndũ ũrũme wa mbere nĩ aruti wĩra. Nĩ aruti wĩra nĩ marĩ kĩo. Matiendaga kwĩrorera mũndũ atararuta wĩra. Acha nĩ aruti wĩra nĩ marĩ kĩo. Nĩ moĩ kũgitĩra indo ciao. Nĩ moĩ kũgitĩra tondũ mũirĩtu wa Nyĩrĩ nĩ ahetwo opportunity ya gũkorwo kahĩ gakĩrerwo nake ararerwo ta kahĩ ũndũ ũmwe. Akonagio onawe ũrĩ njamba. Onawe rĩ kũrĩa tugaga kũ discriminate anga mũirĩtu agĩtuĩka ndagũtwarwo cukuru tondũ nĩ akahika, airĩtu matikũheo mĩgũnda, airĩtu a Nyĩrĩ matigwĩkwo atĩa. No mũirĩtu wa Nyĩrĩ atwarĩtwo. Atwaranaga na kamwana. Kamwana agĩkĩrĩrwo school fees akarĩhĩrwo school fees. Kamwana gakĩgũrĩrwo tũbuku karĩithie nake akagũrĩrwo tũbuku arĩithie. Koguo gatiũĩ kũhinyĩrĩrio tondũ nĩ empowered. Atumia arĩa harĩ atumia njamba tũĩ a Kenya. Nĩguo. Harĩ mũtumia wetagwo Wangũ wa Makeri. Nĩ wa Nyĩrĩ. Kĩhumo gĩake nĩ Nyĩrĩ. Na nĩ mũndũ njamba. Na harĩ mũndũ njamba mũno. Mũndũ njamba mũno. Harĩ madamu ĩngĩ ĩtagwo Wangari wa Maathai, the late Wangari wa Maathai. Wangari wa Maathai onake ndakĩrĩ njamba, ndakĩmenyekire bũrũri-inĩ mũgima. Koguo mũirĩtu wa Nyĩrĩ rĩ nĩ empowered. Ndũngĩikara ũru nake rĩ. Ũikara ũru nĩũramũhũthia. Nĩũramũhũthia. Koguo matiagwo na njeki ĩmwe. Na rĩu nĩgetha mũciĩ wa Nyĩrĩ ũrũgame wega rĩ, wendaga mũtumia wa Nyĩrĩ na mũthuri wa Nyĩrĩ magũrane enyewe. Magũrane tondũ acio nĩ makũmenyana. Nĩ makũmenyana. Ciĩragwo atĩrĩrĩ rũciũ itwaranaga ũrĩa ikometie hĩa. Tondũ Kenya ngwĩrĩ. Yes, tanjĩra rũciũ. Mũthuri rĩ. Bata wake wa mũciĩ rĩ nĩ gũ provide. Nĩ gũ provide. Etiguo. Hau nĩ ma. Na gaka karahũrwo rĩ, gũtirĩ mũthuri ũngĩkora nĩ ara provide na akagũthwo. Nĩ ma provideaga na makagũthwo. We. Haya, kerĩ akahingagĩria mũtumia bata ũrĩa agĩrĩire nĩ kũhingĩrio. Yes. No angĩkorwo kĩga kĩrĩa gĩtirahingio ũrĩa kĩagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ, gĩkĩrĩ gĩake hau. Rĩu ahũrwo. Kabo thake na rũrĩmĩ. No ũcio wekirio ũguo nĩ kuononire gĩtirĩ na umithio ona akĩrĩ Jesũ ugaga. Ũcio wekire ũguo nake kũrĩ andũ Rose kũrĩ andũ aganu. Maũnjĩre kĩmwe. Jesũ augire atĩrĩrĩ. Okorwo gĩtararutithio wĩra. Guoko gwaku angĩkorwo nĩ gũgũtũma wĩhie rĩ. Nĩkuo kũrakũgiria ũkona ũthamaki wa muoyo rĩ. Tinia ũte. Ritho rĩ. Tinia ũte. Nĩgetha ũkona ũthamaki wa muoyo rĩu rĩ. Ũyũ rĩ atakĩrĩ we watinithie nĩ gũtinia. Gũtirĩ handũ kiugĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ. Okorwo kĩga kĩu nĩ kĩrakũgiria ũgakinya igũrũ. Ũkinye matu-inĩ ndũgatinio. He karwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ tũrĩ anini. Mũtĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrurĩte rĩ, unang'oa magugu. Unang'oa ta ina hanini. Tiuni nĩ ĩroka ĩgacoka ĩkora unang'oa magugu yenye haisaidii. Ũgabulwo. Mũkũyũ angĩkorwo ndũraciara matumbĩ rĩ. Unakura. Rĩu ngũhopu mũtumia ũyũ rĩ. Onire ũrĩa ndaruta wĩra ũrĩa kĩga gĩtirarutithio wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Akĩona ni magugu. Ni magugu akĩona na rĩu tondũ nĩ agĩtinia Rose rĩ. Kĩrĩmũteithagia atĩ atinĩtie. Nĩoĩ
kire muteithagia atinĩtie ndĩrũ nĩo gĩtũmi gĩkĩ rĩu rĩ angĩkorwo agũgĩtinia na agĩthiĩ the kĩngĩ rĩ tikaba agĩtige kĩrĩa harĩa na thĩ o kĩngĩ aca ndũĩ no korwo na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ ndũkanahiũke gwĩka ũndũ rĩrĩa wĩ mũrakaru ndũkanahiũke gwĩka ũndũ rĩrĩa wĩ mũrakaru rĩu ũyũ rĩ akiririo ũguo agĩciria gũkũ mũthuri ũyũ aroke mũrebi na njetereire kĩga gĩkĩ gĩũke kĩrute wĩra mĩeri 2 na 3 nĩ yathira kĩga gĩtiraruta nĩ gĩakĩ na rĩu rũciũ ngũria atĩrĩrĩ no tini kũrĩ mũndũ ũngĩtinio kĩga arĩ soba kana arĩ mũndũ timam aca koguo mkosa njire ona ti mũng'oi wa kĩrĩa ũyũ mũng'oi wa post rĩ tiwe wĩna thĩna nĩ mũng'owo tondũ wa mbere rĩngĩ no koroka nyũmba mũrebi biũ na ndanoka na kĩndũ na aroketĩtie irio na rĩu ũcingũrie rĩ ona nikorwo no niyo thũndĩkĩrĩ kĩrĩa rĩ mũng'o na nĩwe ũrakĩenda gwĩka ũrĩa gwĩka na kĩrĩa nakĩo rĩ kĩga kĩu gĩake rĩ angĩgĩtua itua kwaga gũkĩhũthĩra rĩ wamũria kĩ na kaĩ mũtumia ahikagire kwa atĩa nĩguo tũrakiuga atĩ mũtumia thikĩrĩria Kĩmani acha yako wacha tatiga ngwĩre atĩrĩrĩ wewe kwanza na ndĩragwĩciria na kufikiria vingine Kĩmani rora haha niĩ ngiuma gwitũ nĩ ndarĩaga nĩguo ngiuma gwitũ nĩ ndehumbaga ndoka gwaku nĩkĩ noka no kulo ne ka circumstance of the calamity usoka ujirete ne gyaku na nĩ mandĩko mau tũkaria tũgĩcoka mandĩko-inĩ atĩ kĩrĩa ndĩnakĩo niĩ mũtumia rĩ nĩ kĩa mũthuri wakwa nake kĩrĩa enakĩo rĩ nĩ gĩakwa we areigĩra ndĩgĩetereire no rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ rũciũ ũguo wothe nĩ ũrauga na nĩ wega very good no rĩu tondũ nĩ wakĩoya ikinya rĩa kũrenga rĩ ũgĩteithĩka nakĩo na tikaba gĩgĩikare ũguo hau ũrĩa gĩtarutaga wĩra rĩ ũyũ akĩonaga time ya gũthiĩ kahinda rĩ we ũkiumagare we tũmĩrigo twaku ũthiĩ na magũrũ ĩ ngũkũ mũtumia wagĩka ũguo ndakũnũha mũthuri ũyũ gwĩciria nĩ kũrĩ he mũtumia ũngĩ ndagathiĩ no korwo eciririe kĩrutithario kĩtuge ũcio rũciũ no mũndũ mũnanu kũrĩ andũ ananu society-inĩ rĩ kũrĩ andũ arĩa tugaga ivo by the way mũtumia ũcio tũtingĩmwetha Ivor, ndĩmũgũrĩre gacai handũ gwĩciria mũtumia ũcio ndũkũmwetha atwĩre atĩrĩrĩ menye wega ekire ũguo nĩkĩ no reke tuge nĩ marakara no marakara ti mega tauga atĩrĩrĩ hingo ciothe harĩ mũndũ waririe arĩa metagwo wise people kana philosophers makiuga ndũkana make decision yaku rĩrĩa wĩ mũrakaru don't make your decision when you are angry rĩrĩa wĩ mũrakaru nangĩ ndũka make promise rĩrĩa wĩ mũkenu makĩria tondũ kũrĩ andũ nginya ũkenete bado nĩ ũgwĩka brother kũrĩ andũ matuĩkaga over excited agakena mũno agakena akaigua agakwĩrĩra ingĩkorwo rũciũ nĩ ngũkũnengera 11,000 rĩrĩa warakarũka gũkena ũkariganĩrwo gĩkeno rĩu kĩu gĩathira wacoka reality-inĩ rĩu ũkauga rĩu ngiri kũruta kũ rĩu 11,000 ngũrutĩra rũciũ ũgatuma ũthũ tondũ ũriatire over feelings yes ningĩ rĩrĩa wĩ mũrakaru twaririe gĩthũngũ ĩ na gĩkĩrauma na maniũrũ and you overreact with feelings emotions koguo hĩndĩ ĩyo wĩ mũrakaru rũciũ nĩ wega mũndũ agatĩkaga time niĩ ũguo nĩguo njokete kũrĩa rais warakara rĩ ũkoya kahinda gaku kanini ũkamba ũgaikara thĩ ũgecokera tondũ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo sense rĩu ya kũmenya haha ingĩkire no rĩu rĩrĩa ũtinirie mũtumia ũcio by the way nĩ ohirwo koguo atũire gwĩciria ndarĩ arekio arĩ njera-inĩ gwĩciria ndandĩkĩrĩria atwĩro
muthuri tugutwiria ndeto icio wega no riu ndeto ici ciarehirwo iguru muno ni kwahanikire na maundu maya ni mahanikaga no riu mundu uria wongereire cumbi nigetha stereotype wira ucio rutagirwo Nyeri stereotype iyo ya mundu ucio umite Nyeri wendaga guthondeka ritwa riake na riu auma Nyeri ningi anjirie gwika maundu mangi tuonaga ni maguthondeka ni ora imagine mundu ucio ni endete ni augite ni athiite kanitha ya Muruguru ya PCA agia kana gake agakiuga ni agugeta Jesu atuike muhonokia kana akauga ana ni agianire muno na ni atwarire nginya kanitha igoti-ini koguo ni mundu wethaga ngumo na mativi na makamera na vituko na riu agetirie atia kana kau riu ndio uria acokire gugeta tondu kanitha ni yakiregire gugeta Jesu no agiukaga na kuga ati kuri twana twitagwo Jesu na goko Mexico Spain na kou riu ndakiendaga kanitha wite kana gake Jesu to kwakienda weta Jesu Justo na Jesu ni maingi mangiarekire agete uria kwenda ona kone Justo kongererwo Justo au mbere Justo tutikire na thina kana Jesu bari Jesu tondu Kristo ndathakagirwo riu mundu ucio ndirenda kuga atiriri nguo ni mundu wethaga ni aria mendaga mileage na ngumo na nigetha oneke TV-ini koguo niwe warehire narrative iyo ya kuga andu a Nyeri ni mahuragwo na andu a athuri a Nyeri ni matinagio transformer tondu stereotype uga maundu maya matigaga kuhanika no kiria mekaga kaingi ni kuhithirirwo mahithagirirwo no riu tondu ni akirehire mbica iyo na ugituika riu we waiguika muiritu wa Nyeri wa Nyeri ndikwenda gutemwo we kurakinyite handu murume wa Nyeri we murume wa Nyeri inywe ni muhuragwo uratuiguithia ki niki uratwira we kwanja ni wa Nyeri karaga nake broti ari mutungu riu ndakire mutungu kugira na muthuri wake agithiete kuigana ta no ni mukuri wewe mwegega we muraibu ni urona rucio wewe mukuhire ondago au utuko mwere ngeigua mukayo okamukayo stuka mukayo kamwe na gugikirwo Dina neibaterere gukuri we ndui kuri mikayo mithemba mingi riu yari mbui kana wari mukayo gathuri gaikareirwo tauga uria gakaire ndui no tauga mbui yo tuigue uria gakaire igakaire kaundu na gagikira ithuĩ thiĩ kĩra neiba gũkũrĩ arĩ kaũndũ ndaigua tũkiuga tũthiĩ twathiĩ rĩ mũrango matiakĩingĩte twakorire gaikarĩirwo na mũtumia rĩ ti atĩ nĩ wa Nyeri maithe yo na nĩ wa Kiambu agaikarĩire gakaremwo nĩ kũhuhia rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo gũikarĩrwo literally guess what nĩ ũramenya nĩkĩ gĩatũma gaikarĩrwo akwandĩkĩte message okĩrwo na tũindo gathuri gatinda thoma message mũthuri we nĩaikarĩrwo na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ngwĩciria nĩ gũikarĩrwo nĩ aikarĩirwo maingĩ tiarĩ rĩa mbere message tukwaga gũthoma ya thimũ ona indo iria rĩu rĩ koguo ndũ concentrataga na message ciakwa agwetaga basi no ya macere akiandika ũguo gĩtia kĩrĩa nĩ ũrona rĩu tondũ na inyuĩ nĩ mwathire ho rĩ mwekire atĩ nĩ mwakĩrire kĩmama gĩũkĩrĩrie ndĩrona indĩkĩrĩ na kahinya twagĩtindĩkire ũguo mũkĩingĩrĩra haro gĩkĩgwa mũkĩona mũthuri kĩagwa na kũrĩa rĩ mũthuri agĩũkĩra kĩahũrirwo tũkĩroreire koguo kĩahũthagĩra hinya gũikarĩra mũthuri we nĩ kĩnoru arabu gũtirĩ wĩra ũngĩkĩrutaga gĩikaraga broti gĩikaraga o nyũmba gĩkarĩa gĩkanora gĩkanyua gathuri no kũhinyĩrĩrĩka no tondũ mũthuri anyitwo off guard ya gũthwo rĩ rĩu ageragia gũgĩtindĩka kana hĩndĩ ĩyo mũthuri wa mbere ndarĩte no menye rĩu iru akomeire ndou mũthuri ndarĩte na nyũmba rĩngĩ arutaga wĩra wa mĩako koguo na noko mũtumia ũyũ akĩandĩka message rĩ arandĩka mũthuri thimũ ĩ mũhuko nake kũrĩa igũrũ agĩka atĩa agĩthondeka ũmenye wa mbere mũthuri ũyũ nĩ mũnogu
tondu atindagia aka wakinya nyumba ni wakamatwo tondu ambia kiguthithio ruthingo Rosi wena ndeto njike muthuri athuri ri ni mahuragwo ni haria gukiragwo riu nayo akirio research iraugire hari athuri 15 atatu makanyangagwo wega muno no riu tukira mwiroreri wa Sky Cable ri muthuri ndagirire ni kuhurwo muthuri ndagirwo muthuri ri ni security ya mundu no nake riu muthuri wa gikiaga security ri ona kere tukiaria mari ni akuhurwo onie ni nyendete muthuri urakuria umako ora mugambo eni umako wacererwo gikaje no ti ate waingira nyumba yako nitikai kwani leo umecerewa aje ucio riu ni bwana uri wakikwareria uguo ni ukuhura riu kurarika nie nyenda mundu uranjuria ati umetoka wapi thaisi ukiingira nyumba umako at least ukamenyaga ati by the way akuria ndina muthuri noti ati jibwa akuria tumia weko ndina irovi na hendio ni thaithatu ati sawa nyenda mundu uranja ugika ati thaisi ndakuhe ndaigire na wenja no riu athuri thiko ici onao nio me onayo arerio uguo kaigwa we mutumia no riu ndwire athuri na atumia ni maigananire riu nona maiganana ni muthuri uyu kwaga hothori riu ri riu kogwa athuri aria turariria aria maratwirorera guku gwa Sky Cable be a man eni no riu ri ona atumia na ondoe ni magetwikite men tire ukikona mutumia agitwika mani angikorwo tuga atiriri what a man can do woman can do better a woman can do even better no riu ri riria ukirire mutumia ati aguteithie kuriha nyumba ri ayu a man eke twarie niki ndakia gutwika man niki tondu agiri ni gukorwo we wathira atiriri Rosi mundurume ni mugambo sauti no rekenya mbere thikiriria nie ndeta mutumia wa nyumba ri ni nie njagirire ni kuona nguongerere uri no ti unjitie ati unjire atiriri mweri uyu ngiri umenya turariha na nyumba ayu a man angikorwo gotie no akorirwo urari wira urafutwo atumia ni mahetagia thikiriria no ukorirwo urari wira urafutwo unjire atiriri Rosi no akiona ndarugamio wira thie na mbere na kiria kinini ndionaga ni ndikuongagirira no ti ate we wira atumia maugaga ko job no ranjira umenye nyumba ino tuikaraga nawe muikaraga nawe niwe kiongo you are the head Rose are you the head ari kindu getagwo contradiction ni ndo contradiction riri ni maundu ni ndeto kuriana mwena uyu ni urenda wiko wega na mwena uyu ungiri ni urenda uria uyu utarenda wiko ri ni urenda gwiko kuri maundu metagwo double standard riu atumia ri maugaga atiriri turenda ni mararwira muno urumwe equality nigetha maiganane na athuri itiguo na mararwirira kana gaka iritu ri ni kaigananio na gakahe no riu ningi ri gwakinya ni marehi ri hau tutigananite ni turenda no wira uria muritu mutumia ni mandiko kimani riu ri Rosi kimani ni wamenya ndi wa Nyeri we ora ngwiria hota kungutha wira uria munene mutumia aheirwo ri mandiko-ini ri maya mangi ni kwihe meheaga ni wa guciara ucio niguo wira uria ahetwo muno koguo aguciara na kuruga na kurora mucii ucio niguo ahetwo no tha ici ri o uria andu marathii magithomaga na maundu marathii makirutwaga ri akona ni wega akirute wira na angiuga ni aguguteithiriria ri we mwenyewe akwire ni guguteithiriria ri muguikara wega nyumba iyo no riria ukamwira turirihaga nyumba nawe agukurora uguo one hari ungi ungimiri ona ataranjira wena muhae muingi muno ayeni tondu nyumete kumuraki akothikiririe wena muhae bio muhae ni akere gwe turaire turauga atiriri onani kwire muhae uri ohana riu ri tuga atiriri Rosi ni turauma nyumba inyue ri twathie wira
wewe wathie wira ofisi na ni ndathie wira ofisi ni ndathi gwetha mbia nayo wathie gwetha mbia no riu twacokaniririo we tubeca turi uraheo ri urenda na turuta no ni twakwa bengi yaku igaga bengi yaku gaga ni twakwa no ciakwa ri ni cito urenda tuhuthirie you are the head then you are the head ikare mucie jiare ugie ciana wiki atia no ukiugia atire tutige kuiganana no ni wiri ona ndeto ici ikoragwo iri cia tondu gutire hingo muthuri akaiganana na mutumia na nikio uraigua twarakara ni muthuri uyu wetagwo Njoyo akageria kurehe ati athuri ni matuikite no riu tuhi uria turarerwo ri ari muini wetagwo Samido no igwa akiuga ngoro cia tuhunio na tu ni ciagiriirwo kumenyererwo tondu citiakitwo na ndoro no na athuri ri ni matige kwinyarara mwanaume ni mugambo na ake make sure ni arahota gwika maundu macio mothe mara wakigweta na muno ni nda na nda igikoragwo iri igiri ciothe igune ciahona ri riu maundu macio mangi thank you ni magikorwo mari mega asante sana mwiroreri wa Sky Cable muthu yuma direct ya mucene yani mucene kungania kaundu hana mucene we ni mucene we ni ore mucene ni muhae riu ndo aigua muhuragwo guo riu ni Mbappe wetagwo Mbappe muhae riu muhuragwo githemba ndake ni mutumia akiaria na riu ni hindi ugurire ndakigwa no atie kunjira katina mucene wewe yes robo twekenagira uguo na mundu gwitwa Kim na nikio tugiukire nigetha tugakimũnganirie tumaundu turia turakiigua na kuu nawe ugagiingira comment-ini ciaku ugagitwira horo ucio wiho kana ni wa maheni na riu tugicokereria muthenya uria tugucoka haha ri ugagitwira kana mutumia ni agiriire ni gukiri haga nyumba muthuri akiri o agwa na ekimau turaruta wira ri atumia mugwe mwena wakwa mukiuga inyue wira wanyu ni gugika uguo ngukiugite no tungikienda kukimateithiriria ri hatikiri mbara hakuna shida no tukimateithiriria hata kiri kwirwo lipa angikorwo ni murenda kuiganana ri no nginya tugicie maundu mothe 50-50 tuiganana uko ni urenda gugika uria ndireka ri no nginya nawe ugiuke metha-ini ukandehera kiria ndinakio na ngarehe tukiarangia uguo kimenye mwanamke ni feso wiki feso ni mandiko mamwitaga uguo koguo no twende gwika tukiiganana no hakireme na ugiikarage o mitambo-ini no thie ng'enda-ini citu cia FB kou ni ugukora uhoro uyu wa Kim na mundu gwitwo Rose guku gwa Sky Cable TV ucoke uingire YouTube kuria YouTube nakuo ni ugukora uhoro uyu wa mahahe na tukiara no ti muhahe muru ni muhahe tutikihana uguo by the way. Thank you. Until next time. Kabisa. Keep it Sky Cable.